Itũũra-inĩ rĩa Thigũkũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa nyũmba cia gũkorwo ihobanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ. Mũnini wa cibu wa itũũra rĩrĩ Mose Waweru augĩte atĩ makĩria ma bamĩrĩ 100 nĩ ihutĩtio nĩ mwaraho ũyũ wa maĩ na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathame. Kwĩna mafuriko, mbura ya mbere mũthenya ũrĩa kwaurire, mbura ya mbere yatũmire andũ 10 mathame mĩciĩ yao, ngĩgeria kwĩra andũ angĩ mathame arĩa marĩ makuhĩrĩirie maĩ. Thutha wa mbura ya kerĩ ĩkiura andũ 50 magĩthama. Mũthenya wa iyo kũraura mbura ya gatatũ, andũ othe makĩria ya 80 marahotire gũthama othe. Amwe aikari maugĩte atĩ maratara hathara nene kumana na mũiyũro ũyũ ta ũthũkangia wa indo cia bata ta mabuku ma ciana ciao rĩrĩ thukuru itanyĩtwo gũkorwo ikĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Na kuona atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩikia rĩtana kũrĩ aikari gũthamĩra kũndũ kũngĩ nĩguo gwĩthemana na mwaraho ũyũ, aikari amorĩtie thirikari kũmatũmĩra ũteithio. Gĩkeno ciana itirĩ na iratũ, mabuku nĩ mathũkangĩtio nĩ mbura. Arĩa ene kuo kana arĩa maunĩte plots na kwĩna arĩa mahotete gũkombora thĩinĩ wa gĩcagi kĩu na nĩ tũikaranagia namo. Koguo household tũrĩ andũ 80 arĩa matuĩkĩte affected, tũtegũtara ciana. Tũtirĩ na irio, mabuku ma ciana, nguo cia kwĩhumba na tena property cia nyũmba thĩinĩ. Indo ta mbembe icio nĩ thũku, kwĩna indo ta mahiũ, ngũkũ, ng'ombe na mbũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thigũkũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.